ogocwo thini wari tware Jesu Kristo baba kiria giothe ingiaria mwathani baba ndahoya uharirie thini wa ngoro yakwa mwathani ona meshiria makwa thini wari tware Jesu Kristo baba nigetha kiria giothe ngwaria gikorwo ni kiria kiumanete na kuriwe ndakuhoya wikire ciugo thini wakwa mwathani na nigetha baba witu wa matuini uhuthire ta kindu giaku kia wira thini wari tware Jesu Kristo utuhe kiambiriria kiega na gitagate na kirikiro ni tondu ngai witu wi mwega na wi mwagiriru na weka uguo ngumo na ugocira ugucokerera na ni thini wari tware Jesu Kristo twahoya na twagucokeria ngatho amen amen Mwirereri wa Jirista TV ndagukaribisha orore ngiguko kwa Jirista TV na nigetha ngai witu athie na mbere na gutweka wega ngai witu athie na mbere na guturathima ni tondu ngai witu ni mwega na ni mwagiriru mahinda memothe tuoka muthenya mwega muthenya wa kana ka wiki na tuoka tukeneta muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tukahoya ihoya rimwe atiriri ati we mwirereri wa Jirista TV ona we witikira kuhorera hau na ndukae gwitikira guthiora mutambo ucio wa Jirista TV na nigetha ngai witu athie na mbere na gutweka wega ngai witu athie na mbere na gutwambararia ni tondu ngai witu ni mwega na ngai witu ni mwagiriru mahinda memothe kuri andu aria mamwenda ona aria mamwetagirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthenya wa ira turari oho haha kuma thaa mugwanja nginya thaa inyanya na ngai witu aratuteithia na kiugo giake no rona muthi ni tuoka mwiroreri wakwa na nigetha tuthie na mbere na kwaraniria kiugo kia ngai nake ngai witu tondu ni mwega na ni mwihoke kuma hinda memothe athie na mbere na gugwika wega oro na nie thie na mbere na kunjika maundu mega na thie na mbere na gutwambararia tondu ngai witu ni mwega na ni mwagiriru ngwenda gukaribisha kauti citu ni tondu ni tukenaga muno ona andu aria turakaribisha kauti ciao ri ni maiguaga makenete muno na makaigua masanja mukite muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ukigwetwa kauti yaku no no korwo tutikumigweta ni tondu ringi mundu ni athiaga gakiriganirwo ri ngwenda gukwira wiigue wi haria hagiriria guku mitambo-ini ya Jirista TV na guku ni kwega ni kwa ngai witu guku gutire na upaguzi o wothe guku turatungata ngai uria uturaga muoyo na ngwenda kwambiriria na kauti ya kuria Mombasa Mombasa ndamwira mwi karibu sana guku mitambo-ini ya Jirista TV ngai witu ndagithie na mbere na kumwika wega na ngai witu athie na mbere na kumwambararia na kumutungatira tondu ngai witu ni agiriire mahinda memothe kuria Kirinyaga ona inyui Kirinyaga mwi karibu sana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nake ngai witu athie na mbere na kumwika wega andu a Kirinyaga Taita Taveta mwi karibu sana oro na inyui ona kuria Embu ona inyui twamukaribisha muno guku mitambo-ini ya Jirista TV ona ngai witu athie na mbere na kumwika wega na athie na mbere na kumwambararia wanjia oro tagu ona inyui nitwamukaribisha guku mitambo-ini ya Jirista TV ngai witu athie na mbere na kumwika wega na athie na mbere na kumurathima kuria Nyeri ona Nyeri niturerorerwo na kuria Murang'a ona inyui nitwamuingiria guku mitambo-ini ya Jirista TV ngai witu athie na mbere na kumwika wega na mutigathie uri mutambo andu a Murang'a ngai witu athie na mbere na kumutungatira na kumurathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kauti ya Nairobi kauti ya Nairobi mwe karibu sana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai witu athie na mbere na kumurathima na kumwambararia ni tondu ngai witu ni mwega kauti ya Kiambu ona inyui tutikwenda kumuriganirwo na kauti ya Naikuru ona inyui turaiga mwe karibu sana guku mitambo-ini ya Jirista TV ngai witu ndagithie na mbere na kumwika wega na ngai witu athie na mbere na kumwambararia Eldoret ni turerorerwo o wega ngai witu athie na mbere na kumurathima kuria Naivasha andu a Naivasha ni maratwirorera ona o ngai witu athie na mbere na kumarathima andu a kuria Nyahururu ona kuria Gatundu ngai witu athie na mbere na kumwika wega na ngai witu athie na mbere na kumwambararia na kumurathima ni tondu ngai witu ni agiriire ngwenda gukaribisha andu maigana na ndimaingiria guku mitambo-ini ya Jirista TV na ndimucokerie ngatho muno ni tondu ni mutubuataga na njira njega na njira iria yagiriire na nie ni ngwenda kumukaribisha muno oro ringi na njuge atiriri ngwenda kwambiriria na ithe wa Karo baba Karo ekuria githurai kia Fortify baba Karo endagia meroni kuria thoko ya Fortify na ni ndagukaribisha muno baba Karo na ngai witu athie na mbere na gugwika wega na arathime wira waku ona Jose ekuria githurai kia Fortify ngai witu ndagithie na mbere na gukwambararia Jose endagia waru kou ngai witu arathime wira wa moko maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo shikarioki ekuria mwena wa Gatundu na Saimo ekuria mwena wa Nyahururu ngai witu ndagithie na mbere na kumurathima Saimo ngai witu athie na mbere na kumwika wega na Saimo ira andu aingi atiriri metikire kuingira guku mitambo-ini ya Jirista TV na nigetha tugayane kiugo kia ngai hamwe na nigetha turathimwo hamwe na nigetha ngai witu athie na mbere na
gutuika wega Elizabeth Elizabeth kihoi ekuria kauti ya gwitu kauti ya Nyandarua na kauti ya Nyandarua ni mungiariganira na ndikwenda muriganire ni ndamuingeria guku mitambo-ini ya Jurista TV na mutikaga guthiora mutambo ucio andu a Nyandarua kina Virginia Virginia mwe karibu sana mitambo-ini no ya Jurista TV na nigetha ngai witu athie na mbere na kumurathima na athie na mbere na kumwambararia ona ciaria kwa meko umeona wake na gofu ngai witu athie na mbere na kumurathima na ndaiga mwe karibu sana ngai witu amweke maundu mega ni tondu ngai witu ni mwega na ni agereire ona Joseph Mwangi igeria andu maigana ona guku mitambo-ini ya Jurista TV na nigetha ngai witu athie na mbere na kumurathima na athie na mbere na kumwambararia ona mawira-ini manyumere muraruta ngai witu etikira kuingirira mawira macio na kumarathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu ngai witu ni mwega na ni mwagiriru mahinda me mothe ni ndiretikia andu ni aingi no ngwenda kuga atiriri ndamukaribisha riu inyuothe na nigetha mwamwitikire kuhorera mitambo-ini ino ya Jurista TV na nigetha ngai witu athie na mbere na gutuika wega na ngai witu athie na mbere na gutwambararia tondu ngai witu ni agiriire kwenda kuga atiriri muthenya wa umuthi muthenya wa kana ka wiki ri ngai witu ni atwikite maundu mega na muthenya wa umuthi ni tubatie kukenera muno ona gucokeria ngai witu ngatho ni tondu wa gukorwo twi haha ni tondu muthenya ta wa umuthi niguo uhonokio watukinyireire ona niguo uhonokio wa kinyire na atiriri ni tubatie gucokia ngatho muno ona guthie na mbere na kwambararia ngai witu ni tondu ngai witu ni mwega mahinda me mothe turathie na mbere na kwihariria uhoro wa Easter na riu ona ihaha muromo-ini ni tondu riri ona andu aingi ni mambiriirie kume gukungwira uhoro uyu wa Easter kana kuririkana uhoro wa gukua na riu ningi ona kuriuka kwa Jesu Kristo ni tondu gutiri undu munene ona gutiri undu wa bata ona gutiri undu mwega to uhoro uyu turakenerera ihinda riri ihinda ria gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo ona korwo uhoro wa gukua ni undu ukoragwo na kieha kiingi muno ri na ugakorwo nginyona uritu wa ngoro ri na njira ingi ni ndirenda tuoye uhoro uyu wa gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo ni tondu ni uhoro wa wokire nigetha riri tutuike a kuhonokio ni thakame ya Jesu Kristo na nigetha tuonekane uthamaki-ini wake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwiroreri wa Jurista TV kuria guothe uranjirorera nie ni nie Beth wa injinia na ni nie ngurehagira tabarira iyo ya kurikira kiroho na muthenya wa umuthi ndirenda twitikire kwihariria wega ni tondu ni kuri na muthenya turaroka kuingira muthenya wa rucio muthenya uria Jesu Kristo atunganire na moritu maingi na mathina maingi muno na agituika wa gwikwo maundu methoni ona agituika wa kunyarirwo no iguru ria maundu macio mothe ni tondu ekirwo maundu macio mothe ni tondu waku ona ni tondu wakwa nigetha tukinyanire uthamaki-ini wake ngwenda tugie na ihinda riega ria kwihariria wega ona tugie na ihinda riega ria gweterera ihinda riu ria muthenya wa rucio na nigetha ngai witu athie na mbere na gutuika wega na athie na mbere na guturathima ni tondu ngai witu ni mwega na ni agiriire tuoka haha na nigetha twaranirie na tuoka haha nigetha tugie na ihinda riu ria kurikira kiroho na nigetha ngai witu athie na mbere na gutuika wega na athie na mbere na gutwambararia ni tondu ngai witu ni mwega na ni mwagiriru mahinda me mothe muthenya wa umuthi mwirarari wa Jurista TV ndirenda twirute riri uhoro wa thogora uria Jesu Kristo arutire thogora wa uhonokio ni tondu Jesu Kristo ri ni maundu maingi muno atunganire namo agicamania na maundu maritu ona maundu me magigi na nigetha we ukoneka uthamaki-ini wake ona nigetha nie ngatuika wa kuoneka mwirarari wa Jurista TV ni ndirenda twaranirie nawe ona ni ndirenda twicirie maundu maigana ona ona ni ndirenda tumarore na urikiru muingi muno na ngai witu atuteithie na nigetha tugithie na mbere na kuririkana ihinda riu Jesu Kristo atuikire wa kunyarihirika ri tukamenya ona niki turagerera na ona tukamenya atiriri ni ihinda ririku turacerekea na nigetha ngai witu athie na mbere na guturathima ngwenda gukwira atiriri uhoro wa Jesu Kristo wa kwirutira erutiire ni tondu wa gutwenda na nigetha tugatuika akuonekana uthamaki-ini na ngarora ngona atiriri ati maundu maria mothe Jesu Kristo acamanirie namo ri acamanirie namo na nigetha we na nie nduike wa kuonekana uthamaki-ini wake na gutiri na ihitia ona rinini atuikire wa kuhitia
enyarihirirwo na gikwa maundu maya mothe ni tondu waku na wena a ni tondu waku nani na nigetha tutuike akuoneka no thamakini wa Ngai kana tutuike agukinyanira thamakini wa Ngai na nguririkanie ngwire atiriri ati ona korwo niwe mwiroreri wa Jirista TV kana mwari na muru na mwari wa ithe witu korwo niwe werirwo orutwo kana ona korwo ni mwana waku werirwo atuike wa kurutwo otoguo Ngai arutire mwana wake ngwenda gukwira ni andu agutire na mundu ungitikira ni tondu oronani ingirwo muthami araho ya umuthi ati njitikire mwana wakwa atuike wa kurutwo igongona ona ngikorwo ni tondu wakwa ona ni ndingituika wa gwitikira ni tondu horo cio no ndi woe no ritu muno ona no unjikire kieha muno ni tondu ngurora nyoni atiriri hihi ndi na twana tuigana no taima ngwenda uhure mbica atiriri ati ona hatiari no ngitiga Jesu Kristo ati niwe wa mumwe na niwe uroka haha nigetha arutwo igongona no nigetha we wonekana mwiroreri wa Jirista TV ona nigetha nyonekane ri no nginya undu uyu ungiakinyaniire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu ni mwega mahinda me mothe mwiroreri wa Jirista TV na Ngai witu ni agiriire mahinda me mothe na niguo ndirenda gukwira atiriri ati uyu thogora uhoro wa honokio rekei tutigage kuhoya oro uguo tucokete kuhoya na uhoro wa honokio ni tucokete kuhoya na itheru muno ona guthakaga na uhoro wa Ngai na uhoro wa kugaga ati Mwathani arogocwo na mahinda maria uraigua ati Mwathani arogocwo ikirwo ni tuikite ya itheru ri ngwenda gukwira uhoro ucio ni wa mabiu ni tondu urakora mundu ni aretukania na maundu maria mothe aretukania namo waigua ukurarogika waganu uria wothe ugwika ri mwirarari wa Jirista TV ni tondu ndukire na mundu urakuria ri ugukurarogika waganu uria wothe ukwenda ona waigua ni kuhenania uguthii ukahenanie ri ona waigua guthii guthondeka kiundu kiria ukwenda guthondeka ri maundu macio ni mutuko tukoretwo tugika a Kristiano no ni ngwenda gukwariria na ngwire atiriri Ngai witu agie na ihinda ria gututeithia na Ngai witu agutethia oro nawe na nigetha maundu maria mothe tureka ri twikage maundu magireire ona twikage maundu merekereire na nigetha Ngai witu athiage na mbere na guturathima na nigetha Ngai witu athiage na mbere na gutwambararia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwiroreri wa Jirista TV maundu maria ureka tiga kwambitha tiga gwitikira kwambithia Jesu Kristo rita ria keri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wira munene muno warutirwo ona ni thogora munene muno warutirwo na nigetha we utuike wa kuoneka ona ni nduike wa kuoneka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu ni atuteithia maundu maria tureka uhoro wa kuhonoka tiga kuthakira uguo tucokete kuthakira ati wakira rucini waigua ukwika maundu maria mothe ureka ona waigua kuraro kihenania ona waigua kuraro githaria okuria guothe urarite ugacoka mahinda ma rucini ri ukokira ni tondu twahanire ni tondu honokio tuikite wa itheru ri ni tondu gutire mundu tarakiuga Mwathani agocwo turakihuthira uhoro wa Ngai na uhoro wa itheru na ngwenda gukwira atiriri ati ugie na kumenya ni thogora munene muno warutiirwo na nigetha we wonekane ona nigetha nie nyonekane muthenya ucio wa umuthi ngwenda gukwira murereri wa Jirista TV korwo ni we woragio ati mwana waku atuike wa kurutwo igongona we ndungi atuikire wa gwitikira ona ngi atuikire wa kweheraniria na maundu maya ni tondu ndungi atikirire kurutwo akwiruta ni tondu wa kirindi no Jesu Kristo agiuka agitikira kwirwo akwiruta kurutwo igongona ni tondu wa kirindi na nigetha tutuike agugathamaka bururi wa aria me muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maundu maria mothe tureka mwiroreri wa Jirista TV rekei tutige kwambithia Jesu Kristo rita ria keri mutharaba-ini rekei tutige kumucokia ria keri mutharaba-ini Ngai witu atuteithie muno tukiuga ni tuhonokete rekei ona ciiko cioneke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu andu aria turauga ni tuhonokete ithuo na ni ithuo twina maundu maria moru na Ngai witu ateithie ngoro citu ona mikire-ini yaku ya maundu Ngai witu aretikira guguteithia na etikira kuingirira nginya meciria maku maundu maria mothe ureciria matari mega Ngai aretikira kumagarurania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nigetha tutige kumwambithia ringi tondu ndakwira ni wira munene muno warutirwo ona we ungirwo muthenya ta wa umuthi we ndungihota ona ndungite kirorona hanini ona ningirwo ndutwo ni tondu waciariakwa na ni ndimendete muno
na magwenda gukwira ndingitikira ingirwo ndutwo ni tondu wa muthuri wakwa ati nigetha atuike wa kuhonokio ndutwo igongona ni tondu wake ngwenda gukwira ingirarangirira ni tondu ona ndingigitikira ona ingirwo ndutwo ni tondu wa ciana ciakwa ona ni ndingitikira ona ingirarangicakaya ingirarangiuga andu mahoithie no ngwenda gukwira atiriri ati Jesu Kristo na ni erutiire muno akiambwo mutharaba-ini akinyarirwo akihurwo iboko na agikwa maundu me magigi ona nyingi arumirwo ni tondu waku naniĩ na reke ngwire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ reke tũtige gũthakĩra kiugo kĩa Ngai maundu maria mothe tureka reke tuĩke maundu merekereire reke tuĩke maundu maragocithia Ngai reke tuĩke maundu marĩhutagia Ngai witũ nake igũrũ amatu-inĩ agakena akaharũrũka agatũrathima reke tũtige kwambithia Jesu Kristo rita rĩa kerĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai arogũteithia na ndeithie mĩkĩre-inĩ yaku ya maundu maundu maria mothe ũreka reke matuĩkage ma kũgocithia Ngai witũ tũroiga tũrĩa Ngai no maundu maria mothe tũreka ũhoro wa arũme na mwĩroreri wa Jurista TV ndĩrathomaga mandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Revelation na nĩ na tondũ ndikwenda gũkwĩra ũhoro ũcio na ũhoro wa kanua tu nĩ ngwenda gũgũthomera ũhoro Revelation na kona ĩyo nĩ kũguũrĩrio igĩrĩ tũigue ũrĩa mandĩko ma Ngai maratwĩra nĩ tondũ rĩrĩ atĩ andũ aya makoretwo magĩka maũndũ mega mũno ma Ngai ona nĩ matungatĩte Ngai wao wega matungatĩte Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo wega na gwĩka maũndũ mao mekaga maũndũ mothe mega no harĩ kĩndũ kĩmwe kanitha ũyũ wecukĩirwo ngwĩra mwĩaraho ya ũmũthĩ ũhoro wa wendo wendo nĩguo magĩte ũgĩtũma maũndũ maya mangĩ mothe ona me mega makĩoneka nginya matarĩ mega na tondũ Jesu Kristo agĩkwo maũndũ maya mothe mwĩroreri wa Jurista TV ona kũrutwo igongona na nĩgetha we wonekerĩ ekirwo maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa gũkwenda onekirwo maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa gũtwenda na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũkinyĩte handũ tũroiga tũrĩ a kristiano no mĩkĩre itũ ya maũndũ eroreri a Jurista TV nĩ ĩraregana na ũndũ ũcio na Ngai witũ atũteithie nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega ta reke tũigue ũyũ nĩ kanitha wa Efeso andĩkĩre mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu na ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku mwĩroreri wa Jurista TV ũthinyite wega atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ nĩ ũraigua wega mũno mwĩroreri wa Jurista TV atĩ mandĩko ma Ngai maratwĩra nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ ona ũkirĩrĩria waku na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru atĩ onawe andũ arĩa matekaga maũndũ mega maũndũ marĩa matagocithagia Ngai andũ arĩa matekaga maũndũ marĩa magĩrĩire andũ acio ndũngĩhota kũiguana nao nĩguo mandĩko ma Ngai maratwĩra nao arĩa reke tũthome hau tũigue ũrĩa mandĩko ma Ngai maratwĩra nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩwamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ nĩwatigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere nĩwatigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa wĩrire ũcoke gwĩka maũndũ macio ma mbere na waga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira mwĩroreri wa Jurista TV atĩ kanitha ũyũ mandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa mekaga maũndũ mega mũno no kĩndũ kĩmwe macukĩirwo nĩ ũhoro wa wendo na mandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ ũngĩthoma thoma hau
mbere ni kuigwe mandiko ma ngai makiuga atiriri ati ona korwo no korwo ugika maundu manene uhora wegie kuringa ciama ati no korwo no ugekire makiume hari akiri kinguke githie ogwito nyandarwa na nduri na wendani Gwada uthikiririo wega muno mwiroreri wa Jirisa TV wone uhoro wa wendo wa Jesu Kristo ni tondu ni wendo munene muno arutire ne nigetha we wonekane na ni nyonekane muthenya wa umuthi ati ona ngikorwo wikaga maundu macio mothe na nduri na wendani thiini wa ngoro yaku ati macio mothe ni tuhu ona kaba ngikorwo utegwika maundu macio mangi ni tondu utari na wendani Mwirarari wa Julista TV. Gutire kondora thie. Thini waretu wale Jesu Kristo. Nene tukinyete hando erareri a Julista TV. Tuga kororere. Maudu maria tulekare. Nimaraga aguko agutu warana na ngai witu. Nitondo netuagete wendani. Ationa muthenya ta wa umuthi. Ungiciria gwika muru wa ithe wanyu uru. Ona kana mwari wa ithe wanyu. Ona mundu ndaraigua thithi. Ndaraigua kigima. No ngai witu atuteithie. Tika kuhana kanitha uyu ati maundu maria mari na maundu mega muno makioneka na ni mwiragari wa Jirisa TV ni matungataga ngai wega muno na maundu maria mangi no kiria mesukeirwo mesukeirwo ndumwe uhora wa wendo na gutire kindu okorwo gwi kindu kia bata ni uhoro ucio wa itunda ria wendo na ngwenda gukwira uhoro wa wendo ni uhoro wa magegania muno tondu mwiragari wa Jirisa TV wendete mundu ndungimwika uru ona wendete mundu ndungituika wa kumugera ngero no maundu maya makimonekaga ni riri uhoro wa gukorwo na ruthuro na ngwenda gukwira gutire kundu mwiragari wa Jirisa TV maundu maya mothe no nginya matige ni tondu korwo ni urauga ni uratungatira ngai na uihuirie uiru thiini wa ngoro yaku ati ndungireka thereme ona ndukireka mundu uria ungia thereme ni tondu wa uiru ati kiria we uraremera ni uhoro ucio wa uiru ngai witu aguteithie muno mahinda maya kana tugithie na mbere na kuririkana uhoro wa gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo ngai atuteithie na atucokerie wendo wa kiambiriria uria Jesu Kristo erutiire na nigetha we wonekane na ndakwira ni thogora munene muno warutirwo ni tondu waku na ni tondu wakwa ngai witu atuteithie kuhingia mathani make thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu wendo ni wagite thiini wa miturire itu ona wendo ni wagite thiini wa ngoro citu ati uria wothe mwiroreri wa Jirisa TV ungiciria gwika mundu wa ngai uguo noguo ungika na ngwenda gukwira atiriri ni kuri na kiha kuri we wikaga waganu ucio ureka ni kuri na ihinda ria ngai witu ria gukubuata ni tondu na wana ta urekite maundu mega muno kana to kinyaniire na ihinda ria ngai witu ria kinya ngai witu no eguka kwionania kuri andu aria mamwihokete na aria mamutungatagira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakwira ati no ukorwo ni wikaga maundu mega muno ona no ukorwo ni wikaga maundu manene muno ona no ukorwo kinya guteithania ni uteithanagia ona nginya indo ni uheanaga mwiroreri wa Jirisa TV no ukorwo utari na wendani ngwenda gukwira ati no wira wa tuhu uraruta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai witu aguteithie ku hari uri hari uratwirarara mwiroreri wa Jirisa TV ngai witu aroguteithia na ngai witu arokuonekanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nigetha uthii na mbere na gutwarana nake na uthii na mbere na kumutungatira na njira njega na njira iria yagiriire na nigetha ngai witu athii na mbere na gukenio niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwiroreri wa Jirisa TV ngai witu arutire thogora na nigetha tutuikage akuhonoka akuhonokio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngwenda gukwira atiriri ati korwo Jesu Kristo nderutiire uhonokio mwiroreri wa Jirisa TV tutingiwonagira tutingiwona ni tondu ngwenda gukwira atiriri ati Jesu Kristo gwikwo maundu maria ekirwo nginya kunyarirwo ona ngikinya mwiroreri wa Jirisa TV ni gukuithio muthara akiruta wira muritu ona agituika wa kuhinyiririo ekirwo maundu maya mothe ni tondu waku ekirwo maundu maya mothe na nigetha ugatuika wa kugaya muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na muoyo ucio niguo tuthingatite na nigetha ngai witu athii na mbere na gugwikira hinya ona we athii na mbere na gwikira ngoro yaku hinya ona nie njikira hinya
hinya thiini wa ngoro yakwa na nigetha nduike wa gukinyanira matwini thiini wa retwa ria Jesu Kristo ugwereke tutigage gukua uhonokio ro uguo uhonokio ti kindu gi itheru ni tondu uhonokio ni wira munene muno urutairwo na nigetha tutuike akuonekana ngai witu athie na mbere na guguteithia na athie na mbere na gutwambararia na athie na mbere na gutuhotanira thiini wa retwa ria Jesu Kristo tugithie na mbere na kuririkana uhoro wa gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo ri reke tutikae kuega undu uyu tari oro uguo ati tukoigaga ni uhoro wa gukua na kuri na kuriuka gwake turaririkana tukariganirwa atiriri ati kiria giatumire athinikio wothe ona kiria giatumire atuike wa kunyaririka ona gikwa maundu metha ni mirareri wa Jirista TV Jesu Kristo abanirio nginya na ana aici na mahinda maria aici matuikaga akwambwo ihinda riuri ni tondu uhoro wa kwambwo wakoragwo ari uhoro wa guconorithio ri Jesu Kristo abanirio na ici tari mundu tari mwega ona kana tari mundu wari kimaramari na ngwenda gukwira atiriri agikwa maundu macio mothe methoni uhoro nginya wa kwambwo mutharaba-ini mundu utari na wihia na mundu utegera utageranite ngero na ngwenda gukwira atiriri ati ni uhoro wina kieha muno ni tondu erutiirwo erutiire agikwa maundu maya mothe ni tondu waku agikwa maundu maya mothe nigetha ugatura muoyo thiini wa retwa ria Jesu Kristo akihurwo iboko ona agituika wa kunyarirwo ona gukuithia mutharaba mwirereri wa Jirista TV ngwenda gukwira ni uhoro wi magigi ona uhoro wi kieha kiingi no uhoro wa gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo andu aya ni tondu ni ta kumenyera twamenyerire uhoro wa kugaga uhoro ucio ri kana uhoro wa kwaragia uhoro wa gukua na kuriuka gwake ri tuhoyaga tari undu wa muhuthu muno no ngwenda gukwira atiriri na gukwariria witikire kuhoyana uritu ni tondu ti uhoro oro uguo mwiroreri wa Jirista TV ni thogora munene wone arutire na nigetha utuike wa kuoneka na nigetha ona nie nduike wa kuoneka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo agituika mwiroreri wa Jirista TV kinya abwa mutharaba-ini ri na abanirio na aici aya ri agituika mwiroreri wa Jirista TV wa guconoka agituika wa guconorithio na mahinda macio ndakwira atiriri ati andu aria matariega kana andu aria mekaga maundu maria matagiriire ri acio nio mekagwo maundu macio uhoro wigie kwambwo na Jesu Kristo ambirwo ta mwihia nigetha we utuike wa kuoneka na nie nduike wa kuoneka nekana na nigetha ngatura muoyo na nigetha nduike wa atuike wa kongora mehi kuma mehiaini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai witu atuteithie tugithie na mbere na kuririkana uhoro wa pasaka ngai witu atutungatire na njira nene ni tutikae kuoya undu uyu tari undu wa itheru ni tondu ni uhoro ni undu munene muno kana ni wira munene Jesu Kristo arutire mutharaba-ini ni tondu waku na ni tondu wakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai athie na mbere na na gutuigwiriria athie na mbere na gutuonekanira athie na mbere na gutwaramira na njira nene mahinda maya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha nduike wa kwira atiriri athie na kuri we no uhoro na kuona uguo cio mwana waku ri ndungitikira kumunehana ona kuri no ri no wite ona kwirwo kuneana nginya sister yaku ri wirereri wa Jirista TV ndungitikira kumuruta ni tondu ni mundu wendete no Jesu ngai witu akiruta mwana wake wa mumwe nigetha we wonekane nona nigetha nie nduike wa kuonekana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai Jesu Kristo akigerera kinyararo akigerera gucambio akigerera kunyururio mathina maingi mwirereri wa Jirista TV na nigetha tutuike akuonekana miaraho ya umuthi na nigetha nawe utuike wa kuonekana ngai witu arotuika wa gututeithia ngai witu arotuika wa gutuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tugithie na mbere na kuririkana mwirereri wa Jirista TV uhoro wa kunyaririka gwake uthie na mbere na kumenya atiriri ati uhoro ucio ti uhoro oro uguo ni tondu ni uhoro munene tubatie kuwicurania na njira nene na kumenya atiriri ati maundu maya mothe ekirwo ekirwo we atari na rihia na ekirwo ni tondu wakwa na ni tondu waku na nigetha tutuike agukinyanira uthamaki-ini wake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uhoro wa gukua na kuriuka kwa kuriuka kwa Jesu Kristo ucio ni undu wari ho kuma ukiambiriria na nikio nginya aciarirwo ta mundu ni tondu ni kwamenyekaga atiriri ni kuri na ihinda riri rigakinya na nigetha Jesu Kristo atuike wa gukwira kirindi ni tondu wa mehia maitu na nigetha atuike wa gutukura
kuma mehiaini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai witwa thiä na mbere na gutuika wega na thiä na mbere na gutuongerera hinya mahinda maya murereri wa Jirista TV tondå ngai witå nä agä rä ire mahinda me mothe mwiroreri wa Jirista TV mahinda marä a å rehia kana mahinda marä a å reka maå ndå matagä rä ire nä gå cokia å racokia Jesu må tharaba-inä nä kå mwambithia å ramwambithia rä a kerä no ngwenda gå kwä ra atä rä rä reke tå tuä ke ta Jusufu wa Arimathea å rä a å tonire mahätia ma Jesu Kristo reke tå tuä ke andå agwä ka maå ndå mega na nä getha ngai witå atuä ke wa gå tå rathima na nä getha atuä ke wa gå twambararia thiinie wa ritwa ria Jesu Kristo ati Jusufu gutire kaundu esukeire Jesu Kristo gutire ihetia onire riake ni tondu ni onire atiriri andu a maundu maya mothe maramwikari maramwika maundu we atekite kana maramuigirira mahitia we atekite ngwenda gukwira atiriri mahinda maria mothe ureka mwiroreri wa Jirista TV maundu maria ureka reke twikage maundu riri matari magucokagia Jesu mutharaba-ini riakeri na nigetha ngai witu thiä na mbere na gå kå rathima ona thiä na mbere na kå ndathima thä iniä wa rä twa rä a Jesu Kristo mahinda marä a mothe å ratungata ngai ä tä kä ra gå tua matua mega ma kå må tungata ä tä kä ra gå tua matua mega ma kå må tå rä ra thä iniä wa rä twa rä a Jesu Kristo ngwenda tå thome thä iniä wa ruka ruka tå gå thoma thä iniä wa ruka 22 mũhari wa 40 na nä getha tå igue mandä ko ma ngai å rä a maratwä ra na å rä a megå twä kä ra hinya nä tondå kiugo kä a ngai nä kä ega na nä gä tå ragia må ndå muoyo thä iniä wa rä twa rä a Jesu Kristo na akinya oho akä mera atä rä hoyagai atä må tigakinya magerio-inä agä tigana nao agä thiä ta harä a må ndå angä hota gå ikia ihiga agä turia andå akä hoya akiuga atä rä awa akorwo wenda rä thengeria gä kombe gä kä ä ndä ti å rä a ngwenda niä no gwä kwo å rä a we å kwenda mwä roreri wa Jirista TV mahinda maya nä mahinda marä a Jesu Kristo agereire mathä na maingä na moritå maingä na agä tuä ka wa kå nyå rå rio agä tuä ka wa gå thinä kanio mwä roreri wa Jirista TV ona agä tuä ka ona nginya gå cukwo na kå rumwo na kå igä rä rwo igenyo kwä ragwo nginya maå ndå atekä te na gå tirä kä ndå gä gä turo ta tongä tuä ka rä mahinda marä a å rarumwo kana mahinda marä a å raigä rä rwo igenyo atä nä wä kä te maå ndå na ndwä kä te mahinda macio mwä roreri wa Jirista TV Jesu Kristo akä igä rä rwo maå ndå maingä ona akä rwo maå ndå maingä no nä tondå nä kwarä na ndå å yå nä getha å tuä ke wa gå kinyanä ra nä getha nduä ke wa kå honokiondä ke wa kå honokio nä kä o maå ndå maya mothe mokire no ngwenda gå kwä ra atä rä rä atä Jesu Kristo nä akirä rä irie maå ndå maya no akä hoya akiuga atä rä rä atä awa akorwo wenda rä thengeria gä kombe gä kä atä no ti å rä a we ekwenda ä ndä wendo wa ngai wä kä ke angä korwo nä wendo wa ngai amuthengerie mathä na macio matuä ke ma kwehera no ti å rä a we Jesu Kristo ekwenda ä ndä wendo wa ngai wä kä ke thä iniä wa rä twa rä a Jesu Kristo mwä roreri wa Jirista TV korwo nä we wacamaniria na maå ndå maya ona korwo nä we wonete maå ndå maya Jesu Kristo onete ngwä ciria ona nä å ngä akinyä te handå nginya ha gå kana ngai nä tondå å rä a acamanätie na maå ndå maritå ona å horo wä giä kå nyå rå rio ona nginya å horo mwä roreri wa Jirista TV nginya wa gå thekererwo ona wa kå igä rä rwo maå ndå atekä te no tondå Jesu Kristo nä akwendete we ona nä tondå nä anyendete niä agä tuä ka wa kå mä rä ria maå ndå maya mothe na agä tuä ka wa kå hoya ihoya atä ngai witå angä korwo nä wendo wa kerä atuä ke wa kå mwehereria gä kombe kä u no ti å rä a we ekwenda ä ndä wendo wa ngai witå å tuä ke wa kå hinga thä iniä wa rä twa rä a Jesu Kristo mwä roreri wa Jirista TV nä wä ra må nene må no Jesu Kristo arutire å horo wä giä kå nyarirä ka å horo wä giä kå menwo ona gå tuä ka agä tuä ka wa gå thinä kanio ona kå menwo na kå rumwo na kå nyå rå rio ruo rå ruothe mwä roreri wa Jirista TV ngwenda gå kwä ra atä rä rä mä araho ya å måthä atä Jesu Kristo etä kä rire gwä kwo maå ndå maya mothe ona agä tuä ka wa gwä tä kä ra kå nyarirwo kå nyarirä ka
ni tondu waku we ona ni tondu wakwa na nigetha tutuike gukinyanira thamakini wa Ngai kana tutuike wa gukinyanira muthenya ucio wa umuthi thini wa retwa ria Jesu Kristo riri ni hinda rinene muno na anaria goro muno mwirereri wa Jirista TV ona ni hinda turabatara kuri ciria ana njira nene muno na ndakwira tutige kuri orera uguo turari oerera tari kaundu oro uguo riri mwirereri wa Jirista TV ni hinda ubatie guikara thi uguo wethikire warora maundu maria Jesu Kristo ekirwo ni tondu waku we ona ni tondu wakwa na nigetha tutuike gukinyanira thamakini wa Ngai Ngai arotuteithia maundu maria mothe tureka reke Ngai witu atuike wa gututeithia mwirorari wa Jirista TV na nigetha tutuike gukinyanira thamakini wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uhoro wigie kuhurwo iboko ona uhoro wigie mwirorari wa Jirista TV ona nginya kuma maaĩ mbaru-inĩ ciake na thakame ati maundu maya mothe akirĩrĩirie ruo rũrũ ruothe uhoro wigie kunyarirĩka uguo wothe akirĩrĩirie ni tondu waku na nigetha utuike wa kuonekana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai arotuika wa gugutethia na Ngai arotuika wa gukuonekanira kinya thiini wa ngoro yaku na nigetha athie na mbere na guguthondeka na nigetha utuike wa gukinyanira uthamaki-ini wa Ngai na kumenya atiriri ati ni thogora munene muno warutirwo na nigetha we utuike wa kuonekana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mahinda maria turaiga turi andu a Ngai rekei tutige kuherera maundu ma Ngai oro uguo na itheru rekei tutigage kuhana tari kunyururia turanyururia Jesu Kristo ona reke tutigage kuhana ni tari mwirereri wa Jirista TV ni tari gukenerera turakenerera maundu maria ekirwo no ma ni atiriri reke tuikare wega twi thiini wa Mwathani na Ngai witu etikire gutuika wa gutuhe hotithia mahinda maria turaiga turi andu a Ngai twitikire guikara wega thiini wa Ngai witu na nigetha nake atuike wa guturathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu Ngai witu ni mwega na ni agiriire mahinda-ini me mothe mwirereri wa Jirista TV ni tha cia Ngai ni tha cia Ngai gukorwo nginya we wonekanite muthenya ucio wa umuthi ona ni tha atuiguiriire na ni agituika wa kwirutira na nigetha we na nie tutuike akuonekana tureta turacokia Jesu mutharaba-ini ni kiria keri turetikira kumwambithia ringi niki Ngai witu ndatuteithie muno ni tondu maundu maria tureka twita andu mahinda maya ni maundu ma gucokia Jesu Kristo mutharaba-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai arotethia ngoro citu Ngai arotethia miturire itu na nigetha maundu maria mothe tureka mwiroreri wa Jirista TV twikage na njira njega na tutuike andu ega na ehokeku twi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nigetha Ngai witu athie na mbere na guturathima na nigetha Ngai witu athie na mbere na gukwambararia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jesu witu ni mwega ni tondu ni etikirire uhoro wa itwo thakame ona kinyaririka na nigetha tutuike akuonekana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu athie na mbere na gutuika wega agithie na mbere na guturathima athie na mbere na gutwambararia tugithie na mbere na ihinda riri mwiroreri wa Jirista TV Ngai onekanire muturire waku Ngai arocenjia muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu Ngai witu ni mwega mahinda me mothe na tugie na uhoro ucio wa kumenya atiriri ate mwirereri wa Jirista TV tutige kuoya uhonokio tari kindu oro uguo kana mwirereri wa Jirista TV ati tondu ni andu ni maraiga Mwathani agocwo ati nawe ugatuikaga wa kuina rwimbo rũu no menya atiriri ati ni thogora munene warutiirwo ni Jesu Kristo ni agitwo thakame akihurwo iboko mwirereri wa Jirista TV agikwo maundu methoni nigetha we utuike wa kuonekana muthenya ucio wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai athie na mbere na gwika ngoro citu maundu mega athie na mbere na gukurathima ona ni athie na mbere na kundathima athie na mbere na gukwerohiria hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nigetha mahinda me mothe ri tuone wihokeku wa Ngai ona Ngai witu atikira gutwarana hamwe na ithue na nigetha tutuike agwikaga maundu maramukenia ona maundu maramugocithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nigetha tutige gutuika ati ni turamwambithia thiini wa ritwa ria Jesu maundu maria ureka mwiroreri wa
Evangelista TV reke etikira gweka maundu maria magireire miario yaku kuria kwa haria hothe uri murareri wakwa ri etikira kwa akwaria miario yagireire ona maundu maria hari hothe uratungatira ngai etikira gutungata na njira iria yagireire nake ngai ari iguru matuini akaharurukaga agakurathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu ngai witu ni mwega na ngai witu ni agireire mahinda me mothe ngwenda gukwira gukwariria mieraho ya umuthi ate wira munene uria urutetwo uha urutetwo ni tondu waku thogora uria wothe urutetwo murareri wa Jirista TV urutetwo ni wegetha we utwike wa kuonekana tiga gwitikira guconorithia Jesu Kristo tiga gwitikira kumuconorithia na niguo etu erutire uhoro wa kwambwo ona uhoro wa kunyarirwo murareri wa Jirista TV agikwa maundu macio mothe na nigetha utwike wa gukinyanira we utwike wa gukionekana muthenya ucio umuthi ona ni nduike wa kuonekana ngai witu arotuika wa gututeithia ngai witu thii na mbere na gutuonekera thini wa ritwa ria Jesu Kristo mahinda maya mirorori wa Jirista TV maista ngai witu thii na mbere na gutweruheria hinya athii na mbere na kuongerera ngoro citu hinya tugithii na mbere na gwicurani uhoro wake ri tuthii na mbere na kumenya atiriri ati ni wira munene muno urutikite nigetha nyonekane ni wira munene urutetwo nigetha nduike wa gu kinyanira ni wira munene muno urutetwo na nigetha mwiroreri wa Jirista TV muthenya wa umuthi nduike wa kuruga moguo ndugamite tutikae kuonaga maundu mangitario ma kawaida kwenda gukwira atiriri ati ni thogora warutirwo nigetha ni nyonekane reke twitikire kwihoka ngai reke twitikire kumwirigirira mahinda me mothe na nigetha ngai witu athii na mbere na gutwika wega ngai witu athii na mbere na gutwambararia athii na mbere na gutuhotanira na nigetha mwiroreri wa Jirista TV haria hothe urugamire reke mikire yaku ya maundu ri ona ciiko ciaku ikurutagire uira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati ona ugakoragwo ndurabatara gutinda ukiuga ni uhonokete ona ndurabatara gutinda ukiuga maundu maingi ona ndurabatara gutinda ukiyaririria ni tondu nginya ciiko ciaku mirareri wa Jirista TV ni irakwaririria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo reke twikage maundu ma kugocithia ngai witu na nigetha ngai witu aiguru matuini agakenaga ni tondu witu tutikae gutwika atiriri ati no tukorwo ni tureka maundu mega na tukorwo mwirareri wa Jirista TV turaiga ni turathii matuini no tutwike agwicukirwo na undu umwe ni ngai no undu ucio utume ukorwo wi wa gutuma tutwike akuhingiririo twage gugaturania na Jesu Kristo bururi wa aria mari muoyo ngai witu arotuteithia muno ni tuona ni tondu ni tuona atiriri ati nginya kanitha uyu wa Efeso ri wecukiirwo tu undu umwe na maundu maya mangi mothe ni mari mega maundu maya mangi mothe matungataga wega no uhoro wa wendani ucio niguo wagite na ngwenda gukwira atiriri murorari wa Jirista TV ngai arotuika wa gututeithia na nigetha mahinda maria mothe turaiga turi andu a ngai twikage maundu mothe merekereire na tutikae gutuika ati no tutuike akwaga gukinyanira uthamaki-ini wa ngai tutuike no tutuike akuhingiririo ni tondu wa undu umwe tu ngai witu atuteithie na atugarure atuteithie gucenjia na gutiga maundu mothe na nigetha tutwarane na ngai uria watwetire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo murorari wa Jirista TV maundu maria marekwo thi ino ni maundu mena magigi muno ona maundu murareri wa Jirista TV nginya na mararigithia mahana atia tondu hindi iria mundu wa ngai akinya ni akinyanira haria akinyanira agiciria ati andu a ngai aria mamuthiururukeirie ona kana andu aria araciriki nao ati acio murareri wakwa ati nio megutuika agukenerera kirathimo kiria mundu enakio acio nio maroka nigetha makugoithie matumiritwo ni roho muru wa ngoma na ngai aroteithia ngoro citu muno ngai arotuika wa gutugarura ngai witu arotucenjia na nigetha maundu maria mothe tureka twikage maundu ma uthingu na nigetha tutikae gwicukirwo o ta kanitha uyu wa Efeso thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati no tukorwo tugika maundu maya mangi mothe ona gutugana ni tutuganaga wega ona kuhoya ni turahoya wega ni tondu andu acio noguo marerwo mirarari wa Jirista TV atiriri ati uhoro wa maundu maria mothe andu aya mekaga ri andu aya mekaga maundu mega na magituika agwicukirwo undu umwe ati uhoro wa wendo wa kiambiriria ngai witu arotuteithia muno mwirareri wa Jirista TV itikira kwirora haria ugwiriire
ona hari atere ire ikinya na nigetha wetikire kwarahuka na gutwarana na ngai witu ni tondu ngai witu ni mwega na wetikire kwihoka ngai uria wagwetire tigana na maundu ma gukuthe ni tondu maundu ma magukuthe ni marathira utoke na maria mothe turatengerania namo macio mothe ni kuri na hinda megukinya muico na ngai arateithia ngoro yaku uhoro ucio wa kumwenda ona kumwihoka mahinda me mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndirakwirire murarari wa Jirista TV haha muthenya ungi ati kenera kirathimo giakwa undu uria ngai witu andeithitie naguo angikorwo ni kuhunja itikira gukenera itikira gukenera kirathimo giakwa na nigetha ngai wakwa nake oke akurathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niki kiratuma tuigue uru andu a ngai marathimwo andu a ngai marathimwo turaiga ni ngoma kai kwa ngoma kari kuo kumaga indo kana kai kwa ngoma kari kuo kari kuo kirathimo kiri ona ngai witu ena indo ciothe na ngai witu kiria gethe turabatara enakio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo reke twitikagira mahinda me mothe gwikaga wega na reke twirute gwika wega na nigetha tutukie Jesu Kristo uria watwendire mwirarari wa Jirista TV tiga ni wendo tiga ni Jesu Kristo gutwenda ndirenda gukwira tutingionekanite gwata muthenya ucio wa umuthi mwirarari wakwa tutingionekanite ona tutingikinyanirite no tuonekanite muthenya wa umuthi we nani ni tondu wa Jesu Kristo wa gutwenda agikuwa mutharaba-ini ndakwira agikuwa maundu methoni ona me magigi nigetha we wonekane thiini wa ritwa ria Jesu Kristo reke tutige kuonanagira kuonana gutura tukuanitie ona nginya gutuanira mahitia ungirora mutumia uria we wakorirwo agitharia na gugituika ni tondu wa hindi ihinda riu ihinda ria Musa ri ungiakorirwo ugika waganu kana maundu maria matagiriire ri mwirarari wa Jirista TV mundu ahuragwo na mahiga ni tondu ucio niguo watho uria wari kuo hindi ya Musa na ugatuika wa kuragwo no ngwenda gukwira atiriri nake Jesu Kristo ni okire kweheria maundu macio mothe na hindi iria mutumia uyu ri Jesu Kristo onire andu aya uria marenda kumwika ri kana andu aya matuite itua ria kuraga mutumia uyu ri ati ni tondu wa mararugamia kihoto gi ati mutumia uyu ni ehitie kana ni atharitie aina mirire thi na ngwenda gukwira akiinamuka gutiri mundu akorire ni tondu igire atiriri mundu utari we mundu uria utari wehia ambirire kumuikiria ihiga na ngwenda gukwira Jesu Kristo akiinamuka hau hatiri mundu akorire ni tondu gutiri mundu utehagia uguo niguo ndirenda gukwira muthenya wa umuthi kana uguo niguo ndirenda gukwariria ngwire ati gutiri mundu utehagia rekei tutigage gutua ati tumaundu turia kana kaundu karia we urona tari gundu munene muno no kaubatithia no gatuika wa kuucambaca kundu guothe ona gacambaca nginya mitandaini na kuria kungi guothe no ngwenda gukwira atiriri gutiri rihia na karihia ngai witu ni atuteithie ngai witu atuteithie kwa guikara na wendo uria wa ma na ngai witu atuteithie kwendana na nigetha ni tondu twendana mwirarari wa Jirista TV wendete mundu ndungimwika uru ona niä ngwendete ndingikwendera maåru ona wendete må ndå å cio å ngä ndå ngä mweciria meciria moru nä tondå kä rä a kä ratåma wone nginya kå ihå rä te na å ragani ona nginya mwirarari wa Jirista TV gwä kana maå ndå matagä rä ire maå ndå maa mothe maroka nä å ndå wa rå mena å horo wa kwaga kwendana no nä getha tå tå kie Jesu Kristo å rä a watwendire rä no nginya twendane tondå mandäko ma ngai namo magatå hinyä rä ria magatwä ra atä rä rä atä mwirarari wakwa angä korwo we ndwendanaga ngai witå araiga mandäko make thäinä wa mandäko make atä ona wendå måä thäinä wa rä twa rä a Jesu Kristo ngai witå atå teithie må no nä tondå ndå ngä hota kå mena kä rä a å rona wenda kä rä a å tonaga nä tondå guo mwirarari wa Jirista TV gå tingä hanä ka ona gå tingä tuä ka å guo ngai witå atå teithie kwendana na ngai witå atå teithie kå iyåkania kwira å rä a wothe å raruta we harä a å rarutä ra reke twä tä kä re kuoyana na igorå na nä getha ngai witå athiä na mbere na gå tå rathima rekei tå tige gå tuä ka agå ikanä ria mahiga atä tå rahå rana mahiga nyuguto tå tuä kage akå nina andå erareria Jirista TV ngai witå arotå teithia må no
ati kione kigia kumirara riwa jurista tv kione kane gia sangarara ukahoro mawiga nyuguto na nigetha uhoro oni uhora gwothire handu ha ati kione kigia kukione kane kia bararare duke wa gugu support na kio cio ngia gu support na cio ngia gu support na nigetha ngai wito tuke ona a wa gu kwambararia turatuika kuninana turaninana ni undu wake rumena rumaga kukura kuri andu a ngai Mwenari wa jirista tv na tofati korani ya terere. Numena ne korumaga. Kulia duwale meho kete gai. Ona duwale maraiga ne maratu warana na gai wa owega. Gai wito ne wedo. Tueda ne muno. Vini ware tuwale ya Jesu Kristo. Mwenari wa jirista tv. Gai wito avina bere na goto eka wega. Na gai wito avina bere na goto ravima. Tuki vina bere na kumenya terere. Atini wedo mune ne muno muno muno. A Jesu Kristo aona nirie. Wa mudharafa. Nigetha we wonekane ona nie nyonekane rekei twendane rekei tutukio ria watwetire reke tutukio ria watukuireire murarari wa Jirista TV na nigetha athie na mbere na gukenio ne ithwe na ngai witu akena no kuharurukie kuharurukia kirathimo giaku na kiatuike wa gukurathima na atuike wa gukwambararia thini wa ritwa ria Jesu Kristo kenera kirathimo giakwa ona ni kenera kirathimo giaku na nigetha ngai wakwa kiatathime thini wa ritwa ria Jesu Kristo murarari wa Jirista TV uraikwa rito neki Riri andu akai mararathimwo. Urarara ha ukihura firingi. Na firingi ira rahuhara huha ya oru. Murarari wa Jirista TV ngai witu arotuteithia muno. Ngai witu atuonekere thiinie wa ngoro ciitu. Reke mahinda me mothe twirute gwikaga wega. Na ngwenda gukwira atiriri. Kigeri kiu ugeranagira nakio. Ona we no kio kagererwo nakio. Uguo endithagiria andu a ngai maundu moru. Ona we ni kuri kinya na ihinda onawe. Ngai witu agutaithie na akugarure. Ihinda ritana gukinyirira. Ngai witu ataithie ngoro yaku. Ona ni ataithie ngoro yakwa. Mikire-ini itu ya maundu. Reke tugocithagie Ngai nayo. Maundu maria mothe tureka. Reke tugocithagie Ngai. Na nigetha Ngai witu nake. Athiage na mbere na guhwika wega. Athiage na mbere na gukurathima. Ni tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku mahinda me mothe. Murereri wa Jirista TV. Tungiendana. Ah, kwesiria ona thina yothe no ihure thayo. Ona thina yothe murarari wa Jirista TV tungituika akuiukania na kwenda gukukorwo na wendo wa ma uria wagiriire. Gutire mundu murarari wa Jirista TV ungituika wa kuona uru. Ona nginya njuraga na ukuona ciathira tungigia na wendo wendo uria wa ma. Thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni nginya twendane. Na nigetha tutukie Jesu Kristo uria watwendire. Agitikira kwa kunyarirwo. Agitwo thakame. Agikuithia mutharaba. Akihurwo iboko. Murarari wa Jirista TV. Na nigetha we utuike wa kuonekana. Ona nie nduike wa kuonekana muthenya ucio wa umuthi. Ngai witu athie na mbere na kumwika wega. Athie na mbere na kumurathima. Ni tondu Ngai witu ni agiriire mahinda me mothe. Tugithie na mbere na gwiciria atiriri. Uhoro wa gukuona kuriuka kwa Jesu Kristo. Reke twitikire tukuanire nake na turiukanire nake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nigetha nake athie na mbere na guturathima athie na mbere na gutwambararia ni tondu Ngai witu ni mwega na ni mwagiriru mahinda me mothe ndukae kumaka hihi ni maundu maria uragerera ona mangikorwo me maritu atia ona kana mahana atia itikira kuoya ikinya ria kuhoya Ngai itikira kuoya ikinya ria kwihoka Ngai na nigetha nake oke agwike maundu mega ni tondu mahinda maya murarari wa Jirista TV ati Jesu Kristo ona samanitie na maundu maya mothe akiire na ihinda ria kuhoya Ngai akigia na ihinda ria kwineana mbere-ini ya Ngai na akimwira atiriri angikorwo ni wendo waku ri ati awa angikorwo ni wendo waku ri njehereria gikombe giki no ti uria nie ngwenda wendo waku Ngai witu wikike thiini wa ritwa ria Jesu Kristo murarari wa Jirista TV maundu-ini maku mothe ri iraga Ngai witu ati wendo wake wikike thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu wendo wa Ngai wekika muturire-ini waku Ngai egugwikira maundu manene wendo wa Ngai wekika ni gukuhotanira mbara nyingi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati ti uria we ukwenda indi wendo wa Ngai witu utuike wa kuhinga na utuike wa gukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maundu maria uri thiini wamo kana ona maritu maria uri thiini wamo ona kunyaririka kuri uranya
ndiririka murorari wa Jurista TV etekira kwira ngai witu atiriri ate baba jereria mama utuma ya mothe noti uria ni ngwenda ite wendo waku ngai witu wikike na ngai witu no egugwikira maundu manene na ngai witu no egukuhotanira tondu ngai witu ni muhotani thini wari twari Jesu Kristo mutugo wa ngai witu ni gwika wega mutugo wake ni kurathimana mutugo wake ni kwabararania thini wari twari Jesu Kristo angikorwo ni wendo wa ngai maundu maria mothe urahitukira Murarari wa Jurista TV kai witu angirotweka wa gukwehereria na no tugi atiriri wendo wake wikike thini wa ritwa ria Jesu Kristo na ke ngai witu athie na mbere na gutweka wega na athie na mbere na gutuhotanira mbara ciothe ona ngikorora uragerera moritu mahana atia murarari wa Jurista TV ona ngikorwo ni ndwari kwenda gukwera atiriri Gia na ihinda ria kwira ngai witu atiriri ati wendo waku wikike muturireini wakwa wendo waku wikike murarari wa Jurista TV wendo wa ngai wikike muturireini waku wendo wa ngai wikike muciini waku wendo wa ngai wikike biacarainĩ yaku nake ngai witu egugwikira maundu manene egugwikira maundu motugi ona hotani wake eguthie na mbere na kuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ ngai witu nĩ atwaranaga hamwe na arĩa mamwe hokaga ona arĩa mamwetagĩrĩra mategũthethũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tiga gũthethũka ĩtĩkĩra gweterera ngai ũrĩa wagwĩtire ĩtĩkĩra kũmweterera ũcio wagũkwĩrĩire na nĩgetha athiĩ na mbere na gũgwĩka wega na athiĩ na mbere na gũkwambararia nĩ tondũ ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru mahinda me mothe reke tũtige gũtuĩka a kũmũconorithia reke tũtige gũconoria mwĩrorori wa Jurista TV wa kwambithia Jesu Kristo rita rĩngĩ reke tuĩke atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe tũreka reke tuĩke maũndũ mega maũndũ merekereire na nĩgetha ngai witũ akene atũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ngwenda gũgũtigana gũkwĩra atĩrĩrĩ reke twĩhoke ngai witũ reke tũmũtungatĩre ĩtĩkĩra kũmatha ngai witũ mahinda maya aroneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nake nĩgetha athiĩ na mbere na gũtwarana nawe na nĩgetha athiĩ na mbere na gũkũrathima athiĩ na mbere na gũkwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nawe nĩgetha ũtuĩke wa kuonekana ũthamaki-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkĩririkana rĩrĩ mahinda maya mwĩroreri wakwa atĩ ũhoro wa kũnyarirĩka gwake ona ũhoro wa ruo ũrĩa akuire ruo rwitũ na nĩgetha mwĩroreri wa Jurista TV we wonekane ona niĩ nduĩke wa kuonekana mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũririkana ũhoro ũcio ngai witũ atungatĩre ngoro yakwa ona atungatĩre roho waku na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũcũrania maũndũ macio athiĩ na mbere na gũtungatĩra ngoro citũ athiĩ na mbere na gũtwaramĩra na njĩra nene athiĩ na mbere na gũtwaramia na gũtwarĩria na njĩra nene na njĩra ya ũriku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩgetha tũmenye ũhoro wake makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ mũroreri wa Jurista TV twatuĩka a kũmwĩhoka na twamwĩrĩkĩrĩra nake egũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega egũthiĩ na mbere na gũtwambararia nĩ tondũ ngai witũ nĩ mwega na ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mahinda marĩa wehoka ngai ona mahinda marĩa wamwĩrĩgĩrĩra ngai witũ nĩ okaga na agatwĩka wega na agatũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ wa tha ciake nĩkĩo tuonekanĩte mũthenya ũcio wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciake nĩkĩo nĩcio citũtũragia nĩkĩo we wĩho ona nĩkĩo niĩ ndĩho ngai witũ athiĩ na mbere na gũgwĩka wega athiĩ na mbere na gũkũrathima athiĩ na mbere na gwĩka mũtũrĩre waku maũndũ mega ona rĩrĩa ũraigua ta ũkũhoteka gĩa na kũmenya atĩrĩrĩ atĩ Jesu Kristo nĩ agũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ na nĩgetha ũtuĩke wa kuonekana ũtige kũigua kũũrwo nĩ hinya wĩtĩkĩre kũgĩa na hinya thĩinĩ wa Mwathani nĩ tondũ ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru mahinda me mothe mwĩroreri wa Jurista TV andũ arĩa matũkunyanagĩra ona arĩa matwĩciragia maũndũ moru makoragwo marĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ ndũkae kũmaka nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe ũracamania namo nĩ tondũ ona ũhoro wa Jesu Kristo nginya wa gũkunyanĩrwo rĩ akunyanĩirwo na ũmwe wa arutwo ake maarĩ gatagatĩ-inĩ kao na gũtirĩ mũndũ ũngĩaciririe ona korwo nĩ mwĩroreri wa Jurista TV ona korwo nĩwe ũtaranie ũhoro
wa aruto a Jesu Kristo ri ona ni horo wegie mundu agiyaga na kieha kinene muno ni kumenya atiriri ati andu aria ukamurata waku ri akoragwo agiguthugundira maundu matari mega agwiciragia maundu matari mega na we murarari wa Krista TV ugakorwo ati wona gutiri undu uramenya ni tondu Judas ari ogatagatiini gaka na ni amenyaga atiriri ati we nowe urituika wa gukunyanira Jesu Kristo na we nowe urituika wa kumwendia no ngwenda gukwira atiriri reke twihoke Ngai witu nake athii na mbere na gutwika wega athii na mbere na guturathima maundu-ini mothe na njira-ini citu ciothe ni tondu we ni mwihokeku thu citu ciri o gatagati-ini gaitu aria matuthugundagira maundu matari mega mari o gatagati-ini gaitu no Ngai witu ni tondu ni mwihokeku na ni tondu ona Jesu Kristo ni atoririe ona ithuĩ tuteithie gutoria thiini wa ritwa ria Jesu ona kana mwiroreri wa Krista TV thu yaku i hau hari we na aguthiururukiirie itikira kwihoka Ngai witu ati Ngai witu ni agugwika wega na ni agukuhotanira ni tondu Ngai witu ni mwagiriru mahinda me mothe reke twihoke ke Ngai na tumwĩrĩgĩrĩre atĩ maũndũ-inĩ me mothe nĩ egũtũhotanĩra nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru tugaga nĩ kũrĩa YouTube twĩtĩkĩra gũsearch Krista TV na wĩtĩkĩra gũsubscribe na gũcomment na kũlike na tũkaiga nginya gũcia nĩ mũno na Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwambararia tũkaiga nĩ YouTube twĩtĩkĩra gũsearch Krista TV na twĩtĩkĩra kũlike ona gũcomment na gũcia na Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtwambararia nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru mahinda me mothe tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai witũ tũthiĩ na mbere na kũmwambararia nake athiĩ na mbere na gũtwĩka wega na athiĩ na mbere na gũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo reke tũgĩe na ihinda rĩa kũmenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ na ihinda rĩgũkinya Ngai witũ atuĩke wa gũtũhotanĩra mathĩna mothe ona mbara ciothe mwĩroreri wa Krista TV maũndũ marĩa mothe ũthiĩte na mbere na gũcamania namo gĩa na ihinda rĩa kwĩhoka Ngai ona gĩa na ihinda rĩa kwĩrĩgĩrĩra Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aroka gũgwĩkĩra ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rekei tũhoe baba mwega na mũthingu nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ tondũ baba witũ wa matu-inĩ wĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wa ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũragũcokeria ngatho na tũkaiga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thiĩ na mbere na gũtwĩka wega na gũtũrathima nĩ tondũ wĩ Ngai thiĩ na mbere na gũtwĩguũrĩria na njĩra yaku ya magegania awa mũthingu na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũhoro wa thogora wa mũtharaba mwathani ũrĩa warutire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha tuonekane gwata mũthenya ũcio wa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ twakwambararia na twagũtĩa nĩ tondũ wa ũrĩa ũtuĩkĩte maũndũ mega thiĩ na mbere na gũtwĩkĩra ngoro citũ hinya mwathani thiĩ na mbere na gũtwerũhĩria hinya mahinda me mothe Ngai witũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuona mawĩko maku ma magegania mwathani ona tũthiĩ na mbere na kuona wĩhokeku waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka wega na nĩ ũgũtũrathima nĩ tondũ wĩ Ngai mwega baba witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire mahinda me mothe tũgĩthiĩ na mbere Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na ihinda rĩrĩ rĩa Pasaka twaiga moko-inĩ maku na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ũthiĩ na mbere na kwaramĩra ngoro citũ na njĩra nene mwathani tũthiĩ na mbere na kũmenya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ atĩ ũhoro wa kwĩrutĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na gũkua mũtharaba-inĩ na nĩgetha tuonekane gwata mũthenya ũcio wa ũmũthĩ baba Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twĩkĩre ngoro citũ hinya mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ ũhoro wa kiugo gĩaku na tũthiĩ na mbere na gũkũmenya mũno makĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo baba nĩ ngwenda kũneana mwĩroreri wa Krista TV guoko-inĩ gwaku awa mũthingu andũ arĩa arwaru mwathani twamarehe guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ na hinya na ũhoti na ũtoria mũingĩ arĩa mena mathĩna Ngai ithe witũ wa matu-inĩ onao nĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai awa mũthingu tũgĩkũhoya Ngai ithe witũ ũthiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega ũthiĩ na mbere na kũmarathima nĩ tondũ wĩ Ngai arĩa arwaru mwathani tũramatangathĩra rĩu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ atĩ nĩ mahonete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo
Kristo. Ne tondo ngaithe witu wa matuinde ni wekaga maundu manene na maundu ma magegania. Baba etikira kumaringira kiama ni tondu we Ngai. Etikira kumahonia ni tondu we ngaithe witu wa matuinde ni wekaga maundu mega. Aria mena mathina baba etikira kumanyamarora mwathani. Ngaithe witu aria makuwita mirigo miritu murungu mwega. Baba etikira baba witu wa matuinde kumahurukia ni tondu we Ngai. Etikira kumakuira mirigo yao ni tondu we mwega. Thiinie wa ritwa ria Jesu Kristo. Na weko guo ritwa ria kurira ugocwo na rirwa barara ni tondu we Ngai mwega. Baba eroreri a Jurista TV ndamarathimithia guoko-ini gwaku. Mwathani mahinda maya ngaithe witu wa matu-ini makuririkana gukuona kuriuka gwaku Ngai. Jesu Kristo. Tuthie na mbere na gukwihoka na gukwiregerera mahinda me mothe. Reke tuige mwihoko witu hari we Mwathani. Na nigetha mahinda me mothe tuikage maundu maria magukenagia na maria makugocithagia. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega ni tondu ni uguthie na mbere na gutuika wega na guturathima. Ni tondu we Ngai mwega na Ngai mwihokeku mahinda me mothe. Baba tutingiriganirwo ngaithe witu wa matu-ini ni kuneana kanitha waku guoko-ini gwaku. Mwathani ni twakuhoya thie na mbere na gwika kanitha waku maundu mega Mwathani. Thie na mbere na gutungata ngaithe witu acirika ku Mwathani. Ona ngaithe witu wa matu-ini athuri a kanitha Mwathani. Ona atungatiri twamaiga moko-ini maku Mwathani. Ona atumia baba twamaiga moko-ini maku. Thie na mbere na kumeka wega na kumarathima na kumambararia. Baba ngaithe witu wa matu-ini thie na mbere na kurehe aingi uthamaki-ini waku Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega ni tondu ni uguthie na mbere na guturathima na gutwambararia ni tondu we Ngai mwega. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Baba we niwe tuhokera kanitha waku Mwathani. Na nigetha thie na mbere na kutungatira Ngai witu. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Baba tuteithie tugutukie Mwathani. Na nigetha tukinyanire uthamaki-ini waku Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Baba tutingiriganirwo ni kuneana studio na moko-ini maku. Ithe witu wa matu-ini we niwe mwambiriria wa wira mwega thiini wa studio na Mwathani. Muthingu ni tuoka kumirehe guoko-ini gwaku Ngai. Ni twarega mibango yothe ya shaitani na maundu maria mothe shaitani angitubangira matari mega. Maundu ma gutunyarira Ngai ithe witu wa matu-ini na kuharagania Ngai ithe witu Jurista TV. Muthingu ni tuoka gukirira mawara mothe ma uria muru. Ni turoka gukararania na wara wothe wa ngoma. Mwathani miario yothe Ngai ithe witu ya shaitani. Ni turoka kumikararia na kumitomithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthingu ni tondu we niwe mwene kioneki giki Ngai. Baba muthingu twaneana moko-ini maku Ngai. Uthie na mbere na gwika Jurista TV maundu mega. Uthie na mbere na gutwambararia we Ngai uturaga muoyo. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Baba witu twike maundu manene na ma magegania. Itikira gutuhotanira mbara ciothe. Ni tondu Ngai witu niwe watwitire uthamaki-ini waku. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Baba ngaithe witu wa matu-ini uratwira na kiugo giaku atiriri. Atu ithue ingiuka na njira imwe Mwathani. Atu ugacihuru njira mugwanja Ngai witu. Baba iria ingiuka na njira imwe nigetha nyarire kioneki kia Jurista TV. Muthingu baba wa matu-ini ni tondu kiugo giaku ni kiri hinya. Ngai witu uracihuru njira mugwanja thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu Ngai witu ni wekaga maundu manene na mautugi Mwathani. Kuri andu aria makwihokaga na aria magutungataga muthingu. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Baba tukwenda gwikava na thakame yaku. Twathiururukiria na thakame ya muruguo Jesu Kristo. Uria atangitagararika ni ngoma na ndaimono ciake. Thiini wa ritwa ria Jesu. Baba studio na twamiminjaminja thakame yaku. Twathiururukiria studio na thakame theru ya gatorome ka Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Baba reke uria muru ndakone kamweke thiini wa Jurista TV. Ni turamurega na tukamukararia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Baba twambararia kigongona giaku ngaithe witu wa matu-ini. Kiria gikirete magongona mothe Ngai. Ni tukwenda kuguithia magongona mothe ma ngoma thi Mwathani. Ona ni tukwenda kumakararia Jehova. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kigongona giothe kingiambararia Ngai witu. Ni tuoka gukiguithia thi in the mighty name of Jesus. Na ni tondu ngaithe witu wa matu-ini ni uri hinya Jehova. Baba tuthamakire twagothaitha. Ona ni hinya waguo kogwo waku Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Onania niwe utwaranaga hamwe na ithue. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Baba niwe twehokera Jurista TV. Mioroho ya umuthi we niwe twehokera Jurista TV. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai wa aria mari muoyo ndukae gututiga. Ugicerera kanitha waku mahinda maya Ngai. Tukiririkana uhoro wa gukuona kuriuka gwaku awamu.
muthingu twahoya ndugatuhetuke ngai witu twahoya turirikana mwathani twahoya tukira na njira yaku ya magegania twahoya tunenehere ngai witu utwaramire na njira nene ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nituraregana na maundu mothe ma shaitani nituramakararia mothe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai witu niwe mwene kioneki giki mwathani reke ngai ithe witu wa matuini maundu maria mothe tureka Jehova reke makenagia na magocithagia ritwa riaku na nigetha nawe ngai witu uri iguru matuini ukagocagwo ngai ithe witu ni tondu wa hinya waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwakwambararia na twagucokeria ngatho ni tondu ni kuri undu ureka mweru thiini wa Jurista TV thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thii na mbere na gutwambararia ngai witu thii na mbere na gutuika maundu mega ona thii na mbere na gutuhotanira ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega ni tondu ni wagiriire mahinda me mothe amukira kuma na ugoci thiini wa ritwa ria Jesu ngai ithe witu wa matuini ugicerera andu aku mwathani ndukae gutuhituka Jehova ukiririkana andu aku ngai witu ndukae gutuhituka twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo baba tunyitana guoko gwaku ngai ni tondu aria othe wananyitana guoko gwaku Jehova ni makinyanagira wega ngai aria othe wananyitana guoko gwaku ngai awa muthingu manahotana mbara Jehova aria othe wananyitana guoko gwaku ngai awa muthingu nio matwaranagiria Murungu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gitunyita twakuhoya hwaini wa umuthi ni tondu ngai witu ni uri na hinya na uhoti wa gwika uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagukenera na twakugoca ni tondu wi ngai mwega mwathani tutingiriganirwo ni Pastor Julius mwathani baba twaka kumunena hamwe na famiri yake ngai witu awa muthingu thii na mbere na kumwika wega awa muthingu thii na mbere na kumwambararia Jehova ngai muhotanira twaguthaitha mwathani mwambararia na mukinyie kuria wendaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo baba mutue kiria wendaga agatuika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo baba twakwihokera muturire wake twakwihokera wira wa moko make ngai ati ni uguthii na mbere na kumurathima ni uguthii na mbere na kumwambararia ni tondu wi ngai munyitana guoko gwaku ngai witu itikire kumwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega ni tondu ni ukumurathima mwathani ni wega ni tondu ni ukumwambararia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo agithii na mbere na gugutungata ngai witu we niwe turakwihoka ngai ati ni uguthii na mbere na kumwikira hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo baba ugicerera andu aku ngai ukira thima andu aku twaguthaitha awa muthingu ndukae kumuhituka thii na mbere na kumwambararia thii na mbere na gwikira ngoro yake hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega ni tondu ni wikaga wega ngai kuri andu aria makwendata na aria makwihokaga ona aria makwirigagirira na ngoro yao ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega ni tondu wi ngai mwega ni wega ni tondu wi ngai mwihokeku amukira ngumo na ugoci twaguthaitha amukira ngumo na ugoci twaguthaitha mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo baba ni tukwenda kurikanira nawe ngai witu ni tukwenda kurikanira nawe ngai wa aria mari muoyo baba wira uyu ni waku ngai witu wira uyu turutaga ti wa mundu ngai Jehova ngai utungata uyu niwe watwitire utungata-ini waku ngai ni twaraga kunyarirwo ni shaitani ni twaraga gukirirwo ni ngoma mwathani maraha maria mothe mangituma thutha ngai witu ni twaka kumakararia na kumokirira ni twaka gutharoria thamaki wothe wa nduma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twaka gukirira thamaki wothe wa shaitani ni twaka kuregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai ata uria aturaga mwoyo mwathani ina studio twamenena guoko-ini gwaku ngai wa matuini twaneena guoko-ini gwaku twaneena guoko-ini gwaku mwathani baba aria weteta thiini wa Jurista mwathani baba twaneena guoko-ini gwaku ngai twekava na thaka
ritwa ria Jesu Kristo. Fafa we niwe tuhunjagia mwathani. We niwe tuhunjagia Ngai witu. We niwe twaragia uhoro waku Ngai. Fafa tukaga kwarĩrĩria ndeto ciaku Ngai witu. Ndukae gũtũtiga twagũthaitha. Twakũrĩrĩra metha nyingĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ndũgatũtige twagũthaitha Ngai. Ndũkae gũtũtiga mwathani. Ndũgatũtige awe mũthingu. Baba tũnyite na guoko gwaku Ngai. Tũtwaranĩrie mwathani. Tũtwaranĩrie twagũthaitha Ngai witũ. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba onekana na njĩra nene Ngai. Hũngĩra twambararia gwa gũtwambararia Ngai witũ. Hũngĩra tũrathima gũtũrathima Ngai. Hũngĩra tũtuga na ũtugi waku wa magegania. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ tuonekanĩre mwathani. Tũhingũrĩre mĩrango ya irathimo Jehova. Tuĩke maũndũ mega twagũthaitha. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Baba ngĩthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra mwathani. Baba thiĩ na mbere na kũnjĩka wega na kũnjĩkĩra hinya. Mwathani ndahoya ũhotanĩre mbara ciothe Ngai. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba we nĩwe wanjĩtire jurista Ngai witũ. Baba wanjĩtire wĩna gĩtũmi kĩega Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ na kĩiganu. Ndahoya ngũtungatĩre Ngai. Ndahoya gũgũtungata awe mũthingu ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thiĩ na mbere na kũnjĩka wega. Thiĩ na mbere na kũnyambararia. Ngai witũ nĩ tondũ wĩ mwega. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkumĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ tũgĩcainaga ta thahabu Murungu. Nĩ tondũ twĩna Ngai mũnene. Ũcituache Mokozi. Ũcituachirie twakuomba. Tika jina la Yesu. Ndũgatũtige Ngai. Tũnyite na guoko gwaku. Ĩno mbara ti itũ. Ĩno mbara nĩ yaku Ngai. Mĩrũa nginya ũhotane twagũthaitha. Rũĩrĩre awe mũthingu. Tuonekanĩre twagũthaitha. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen, amen. Mwĩraradi wa Jirista TV, Ngai witũ athiĩ na mbere na gũgwĩka wega. Ngai witũ athiĩ na mbere na gũkũrathima. Na Ngai witũ athiĩ na mbere na gũkwambararia nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩraradi wa Jirista TV, ũhoro wa gũtungata Ngai ti tũhũ. Nĩ kũrĩ na marĩhi kũrĩ andũ arĩa mehokete Ngai. Ona kũrĩ andũ arĩa matungataga Ngai witũ. Nĩ kũrĩ na marĩhi kũrĩ andũ acio. Ngai witũ athiĩ na mbere na gũgwĩka wega. Ona we ũngĩigua no wende gũsupport tabarĩra ĩno ya kũrikĩra kĩroho. Ngai witũ akũrathime. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake no agakundio. Wetĩkĩra kũhoya gũtũkundia. Onawe ihinda rĩaku rĩakinya ũngĩgakorwo ũbatarĩte onawe no ũgatuĩka wa gũkundio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Tũgũtirihera hau kinya mũthenya wa rũciũ tũgĩcemania haha kuma thaa mũgwanja nginya thaa inyanya. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũrathima. Bye bye.